Atene heo nyingi. Wewe gũcemania na askofu wathiĩ kũ? Rudisha mapua hapa. Chukua kinusu. Ena kinuthu. Inekana si ahasige cuthira tena kinuthu iracuthio. Nĩkĩa mũtu. Joke ngũgũrĩre matumbo. Eni. Wagĩcemania na askofu. Eni. Rĩu ona sausage ciĩkũ? Site. Inuke. Site. Masani ya raha. Eni. Hakimu. Aya magĩgũrire ndwete tũpakũri umane Ngai. Acio makĩgũra mũtu kũrĩa Power Star. Eni. Sasa inua pole pole. Henda nyumbani. Ona ndũbatiĩ gwĩka rĩu we gwaku nĩ kwarĩo mĩaka ĩna. Gũtirĩ irio ingĩ mũkagũra. Haya, atĩ mugira no mũhũtu. No nginya tũrore mũndũ ũngĩnina. We ndũngĩnina. Ngima na ngamu itihotanaga. No tarĩte. Nĩ aroneka no arĩe. Nĩ ũrĩte kĩndũ? Aca we nĩ ũrĩte. We nĩ ũrĩte. Ũyũ no ũrauga ndarĩte. Aca ati atumia we haha ati ũkaona atumia. We gĩkĩ gĩtirĩte. Ũka gara na hau thutha. Ngũka. No ũngĩ ũtarĩte. Ketuo ũyũ wĩna gacati gatune. Ũka. Ũka. Kawe wĩna gabũrana gatune. Kana ndereba. Eni. Ũka. Horera. Ngima nĩ igĩrĩ tinya. Atũrauga we makanga. Ate nĩ kũhanga nyeni. Ini oyo arauga ati ndĩmwenderie ngima. Ngima yumaga thate. Ini oyo. Gũra ikorobia harĩa. Ũnyororoke nginya mũciĩ. Nĩ ũkora marugĩte. Haya. Mwĩthambe moko hau. Eni. Wĩthambe moko hau. Bas. Ino yetagwo Raha Premium. Woka nĩ mwago. Watu no kamenya mwago no weka atĩa? Mwago no woka. Niĩ hunjagia na kamutu. Tondũ kamutu nĩ kega. Nĩ wega ũhũnie andũ kĩroho no mahũnie mwĩrĩ. Ndũkananengererie Ngai ahonoki mĩtikai we. Haya. Mwĩ sawa? We wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Njũgũna. Ũkuagĩra kũ? Badea. Ũthiaga kũ? Ruti ĩrĩkũ? Nairobi. Nairobi. Yũyũ. Njĩtagwo Maina. Maina nĩkĩ wĩkaga? Niĩ ndĩ hustle ũguo 1 2. Ũguo na hau ũrĩ wĩ wĩra. Haya. Ngima yaku nĩyo na yaku nĩyo. Ũrĩa ũgwĩkĩra ka mũico kanua ũguo. Ka mũico. Nĩwe ũrainũka na kĩheo kĩa askofu. Ũrĩa ũgwĩkĩra ka mũico. Are you ready? Ndũtambe ũtige. Ndũtambe ũkĩhihie. Mwĩ tayari? 1 2 3 20. Ũrĩa ũrekĩra ka mũico. Ũrĩa ũrekĩra ka mũico guo kanua. Mũrona tarĩ ũ? Dereva kana hasra. Wacha tuone. Reke tuone nĩ ũrainũka na kĩheo kĩa askofu. Wacha tuone. Reke tuone. Dereva kana hasra nĩ ũrainũka.
Wacha tuone nani anaenda nayo. Nure kila kambo isokanua. Eka tuone nure kila kambo iso. Wacha tuone nani anavuka nayo. Ijue ni nyimwe mwena oyu. No ekira kamo iso. Ateo. Atere. Asa no kinya kona no la ikia mbere. Eri. Maikaneria eri kanua. Naigana marauga ni uyu. Naigana marauga ni uyu. Naigana marauga ni nduru. Riu nduru ni raingi hai. Reke njigwe. Aria marauga ni uyu guoko iguru. 1 2 3 4 na andu eri riu. Haya. Yora. Aria marauga ni uyu. Nginya kura ninge ni cianyiha. Aria marauga ni nduru. Maikaneria eri. Kamoko hotanei gicokerwo turugengi. We. Igua ati gicokerwo niwe urenda guka tondu ani mahuna. Iniururi. Riu ri gwatuika mwathie nduru. Abai mwe tukombe muthambia hanene twanyu. Aya ngutumira ikorofia. Ke nguhe mutu karuge ngima yaku tondu ngima ni athira ri. Muhe. Yani uyu ni mwathiki. Ndamutuma ikorofia na agura. Ke tumuhe mutu agethe okanyeni nima. Na ikorofia wige wega. Ke. Thio karuge. Ndugithie. Haya, riu ri ukai ha. Tera andu aya waigwaga kima kau atia. Karaha premium gakabagara. Akimane kuonana. Yeah? Akimane kuonana atakuguruka. Riu nderebeterie ngari yake ihore. Wendane na fa. Ni ahonokia ciaraji. We waigua atia we? Nesida yoleng. Nesida yoleng. Bas. Ha hena mutu, ha hena tuthani na hena gabeceni. Ni uri family. No gaguona. No ragitwara ku. Ona mami no ari. Nduri na mundu. Asa. Ni urenda. Angioneka ni tiari. Haya. No tari no ndwareka muturire-ini mwena uyu. Haya, murara kuigana na mutu. Oya kire mutu mukuria miaka iri. Riu eri, ndukihure thimu mucii. Waku niku? Ndikara ndunyu njeru. Uikaraga ndu kuria gwitu? No uri apata? Riu ukuiga ku? Tondu ukuiywo ni ikanga riaku. Ndungihutio ni mundu. Na ithe no ringi murega. Gatu ndimurore tondu riri. Ke hasara. Riu kono we wacinda ukainuka na igiri. Kono we wacinda. Riu ndanyu mwatwarana ati murikanirie. Mutigithie. Niki murenda. Ukamaitu uyu mukuru. Ke mutumi uyu ahetuke. Soga maitu. Ukamaitu. Ukamaitu. Nigetha umenye ni ucemanirie na Raha Premium. Maitu witagwo atia? Ate? Kana nyina wa? Shikilia hapo DJ.
Amagirigiri muriega. Mwathani arogocu. Ona aria mwikuria nyumba-ini Bwana asifiwe. Wonderful. Atiriri. Kamuria JCM inyuothe. Ginya andũ aya nduthi. Nĩ niĩ bishofu wao. Andũ aya ginya jeci ĩno. Nĩ niĩ ndĩmatanagira. Ndĩmũkenu mũno andũ a Girigiri. Na rekei ndĩmwĩre. Ithuĩ tũkaga gũkwanyu gũkoira. Ona hĩndĩ ĩngĩ tũrokire kĩamũro gĩa Pastor Peter kũraura. Tũroka mũbira kũraura. Rĩu ningĩ nĩ twarehe Kabagara kwaura. Rĩu nĩ gũcoke gũikare atĩa Ngai. Ona kĩrathimo. Wonderful. Na ithuĩ tũoka twĩtagwo JCM TV. Nĩ kinyaga gũkũ. Nĩ mwĩroragĩra. Nĩ mũkenaga. Nĩ tũhunjagia wega. Nĩ tũmũrathimaga. Wonderful. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ ithuĩ JCM TV na kũrĩa kwa JCM Church nĩ mũkĩo ithuĩ nĩ tũrutithanagia wĩra na Raha Premium. Raha Premium nĩyo twĩtaga na Gĩkũyũ Kabagara. Ĩro ũcio ũngĩ Kabagara. No ngĩingĩra haha Gilmart Supermarket haha nĩ harĩ Kabagara haha. Na wona wagũra Kabagara hau ũgere haha ngũhe gathani na gakombe na gabakũri. Wona waingĩra harĩa ũgũre mũtu wa Kabagara wa ngima kana ũgũre Raha Premium ya ngano kana ũgũre Joy Max mwĩvoko. Mĩtu ĩtatũ nĩ ya kuma kwa Joy Millers Limited. Ithe tiguo? Na githĩ ndũĩ ũngĩgũra mũtu wa Kabagara nĩ ta ũhotheire. Niĩ na to nginya ũtinde ũkĩgũra kũrĩa. Waingĩra tu supermarket ũgũre mũtu wa Kabagara. Harĩa thĩinĩ he kanyamũ nyono gagũthomithia ciana cia atumia kĩ? Andigwa. Githĩ tiguo? Eni gathomithia ciana igathoma kũngĩra nacio igekũngĩra. Nigetha itikanahũrwo makobi ta mangĩ ndahũrĩirwo Girigiri ĩno nĩ jeci. Magũthire matũ makĩgamba. Ndakinya kũrĩa stage nĩguo matũ magondoka ndaiguire. Ndakwĩra makĩgandũka. Magandũkagĩra o kũrĩa rũgongo. Koguo waingĩra ũrĩa mũnene baba tikawe. Hũra kilo 2. Wa kilo 2. Ndũkĩgũre twĩrĩ. Ndũkĩoe tũu twĩ twĩrĩ. Wa kilo 2 nawe.